Kũnyihia ta ciana. Mathayo 18:1-3. Na hĩndĩ ĩyo arutwo a Jesũ magĩũka kũrĩ we, makĩmũũria atĩrĩ, nũũ mũnene makĩria ũthamaki-inĩ wa igũrũ? Nake Jesũ agĩĩta kaana, agĩkarũgamia gatagatĩ kao, akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, tiga mũgarũrũkire mũhaane ta ciana, gũtirĩ hĩndĩ mũgaatoonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Kũrĩa ndaciarĩirwo, ciana itiakoragwo na ũũgĩ na ũndũ o na ũmwe ũkoniĩ famĩlĩ. Ta ciana, nĩ twendetwo nĩ aciari mũno, no nĩ twarũngagwo na kuonio mĩtugo mĩega. Na ona arĩa twaikaranagia nao, no twametigagĩra matikarehe riboti njũru ĩtũkoniĩ. Nĩ twarutĩtwo gũtĩa andũ othe na kũrũmĩrĩra mawatho ma kanitha. No tũtiarĩ na ũndũ tũngĩaririe mbere ya aciari, na to aciari aitũ, no nĩ kũrĩ andũ othe agima. Tũtirĩ itua twetĩkĩrĩtio gũtua. Tũtiarĩ na hinya wa maũndũ maya o na hanini. Arutwo nĩ morĩtie Jesũ kĩũria kĩrĩa kĩoimanĩte na ngarari ciao, atĩ nũũ warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Mendaga kũmenya ũrĩa ũgaatuĩka mũnene thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Jesũ agĩkĩambĩrĩria na kũmeera atĩ magĩrĩirwo nĩ gũcenjia mahaanane na twana, kana maga gũcenjia o na matikaingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Tũkĩaria na njĩra ĩngĩ, kũingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ ti kũrũa na arĩa angĩ, kana kwĩonania na kĩrĩa wĩnakĩo. Arĩa makaingĩra no mũhaka menyihagie na kũmenya atĩ ta ciana nyinyi matirĩ na hinya maũndũ-inĩ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao gũkũ thĩ. Hinya wao wĩhe Mwathani, na nowe ũngĩmahe kĩrĩa mabataire na kũmagitĩra mĩtũũrĩre-inĩ. Na no makorirwo na wĩnyihia wa ma na kũmenya atĩ tiga o Ngai, gũtirĩ njĩra ĩngĩ mũndũ o na ũrĩkũ angĩingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Jesũ ndarorwo ta ciana nĩguo onanie ũgima. Nĩ kuuga aroiga atĩ ciana nĩ theru na itirĩ ũndũ ciũĩ wa mehia. Nĩ theru na nĩ njagĩrĩru, na atĩ ciana itirĩ na njĩra ya mwĩhoko wa kwĩhe kĩndũ na gwĩthondeka gũtuĩka nene. Nĩ ciũĩ atĩ no mũhaka iteithio. Arutwo matiakinyĩte harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya magĩe na wĩnyihia thĩinĩ wa wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Kristũ na mwĩhoko wao harĩ Jesũ kũruta wĩra agereire harĩo nĩguo manyite kĩrĩa kĩabatarainie. Jesũ ahũthĩrire ciũria 2 kuuma kũrĩ arutwo, akĩmathomithia ithomo rĩrĩ rĩa bata. Atĩ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩa wĩnyihagia ta kaana. Magerio gũkũ thĩ no mũhaka matũkorage, na no mũhaka tũgeragie mũno tũtikagwe thĩinĩ wamo. No na kũrĩ o ũguo, rĩrĩa twagũa tũtiagĩrĩire nĩ kũmenwo kana kũrumwo. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ arĩ bata na ithuĩ, na ndendaga o na ũmwe witũ akoora. Na nĩ ma, Jesũ nĩ aratuonia njĩra ĩtarĩ na ũcuuke, ĩharĩrĩirwo wega ya gũtũngana na kũrũa na mehia thĩinĩ witũ na kwĩ mũingĩ. Na Jesũ ona nĩ acokeirie Peter kĩũria kĩrĩa oririe gĩa kuoherwo mehia na ngerekano. Rũgano rũrũ rũkonania hinya wa Ngai wa gũtũrekera mehia na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria arĩa angĩ ta Akristiano. Mũthikĩrĩria, ngoro yakwa nĩ ĩhehenjekaga na ngakũhoyagĩra Ngai witũ atũtũrie ithuothe thĩinĩ wa thĩ, na ngĩro ũtuĩke wa gũkũrathima, akuonekanĩre, na tũthome Bibilia tũgerie kũerewa ũrĩa ĩroiga. Rathimwo mũno. Thayũ, thayũ, thayũ.